Mukwenda njogo ndikwao ngui wewe. Yani literally nie ngutura ta ihiga aujia fake ndaibono ici magui ma mutikaroke guku. Thina mapesa mau manyu mutikana he mbia ki mbeca cia majini devosipa. Na hindi yo mbeca iria aranyu no ni nywa nyuite ngahurira mami thimu kamwira ndu uria numitwo umurekirie wake akanjira ati riu ri ithe mandiko matiga kurekanira ni kuo Ngai. ate rawa ate rake akubokagera bakigate ndabandiko wigite ngambenya muri akwa boikara mwenda-ine waikara na igai-ine wendo twatigirwo ro mutheru ari wendo urahunjia ndeto iri kuhunjia ndeto iri kurua. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ni thina mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithie maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo ni mwako wakwa ni ati ni thina mbere na gusubscribe na gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu ndu mako makigera thiini wa uturo rimwe ni tukurehagira maundu andu makorwo makigera maritu muno makuhuthia muturire nikio tutagwo the Morio family, the only family with the positive vibes. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guthie na mbere na gutunyita ugeni na tugakena muno ni tondu wa wendo waku gakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi. Karibu sana. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Ni tondu nikirone kwa boeke ate uguo. Ndi muboe. Na tondu gutikiru kiuta muthungu muhutu. Nitake mundu akari muthungu wina disappointment nikionagio maundu maria matari ho ndutwike munabii uroria maundu maria meho muthungu ukite Africa akahurikira kuo no ndicoka bururi itu njoke ndonge we nurora muthungu muhuriku eni urathi maguru ngoria ati uyu ageire miatu kwa Kenya uyu ukore atungarira wa ngwara ingi ngora ri atungarira andu makimumunya gacirikari okite na tai wajire utungarite na muthungu raria githeri hi ucio ndonia ni mundu urite thina tondu ni ngira agitagira miatuka eni muthungu eni ora ngimugeithia ndungimugeithia uri athi amwira how are you atake no teithio naguo ukimugeithia waki kwaja mentality no tuko tutikite te thungu nio mena mbeca ri we believe that's a very wrong mentality. That's a very wrong mentality. Na matire mbeca andu aria tunjaragia na andu ingi arata me ku bururi wa America ri majira kuria thungu matire na mbeca atakorwo riwe athomete atuika ndagitari kana wa ukirikana you know no any other common muzungu nothing no money konde kuri muthungu chomerea kuria kuri ngina maikaraga street na ndio koguo we ndukemene oguo hana no ko ni kwenja wenjaga ri enja wi thiini wa ngai ndwari kurora ona we kuringana na kuu ri kawira kau wothe ukaruta ona ge kanini atia ona kana ni githari wendagia kana ni mitungo thank God because at the end of the day you'll have that coin yes na ndekamenya kana ni ya muthungu kana ti ya muthungu ona ndigucorwo muthungu ucio ona ndigucorwo we icoretwo mutongoria wa bururi ucio tara ithu tukwatana twira muthungu
ukona na tutaithagia ona tiga ki no ndeithania no ni atiri aria urateithia ni atari Tariu baya atiriri baya tukoragwo bitaritiri tariu ni gatagati ka tariu nie nawe na Kahari tungitwa guthaka movie ri tuthondeke tuge hari na Ngai na ni hari na muraika na ni hari na ngoma ungikorwo ngoma tiga kurithia bara Rwenda kuhate Kahari ro gikorwo ngoma ukirora kara Bakari bado. Asa we rie ndira gweta Kahari andu rie. Rora ati Ngai. Asa we ndenda uge. We ndenda uge ati kuringana na uria andu twitikitie ri. Kuringana na uria twitikitie na Karanzi naki ati Ngai ni mundu mweru naki uguo ri. Rwe nungio gatagati ka Kahari na ni na we nungithaka ngoma. Asa kadiri ndikundo ndito jameya itheli. Akire guthaka Kahari akwiteirie asa uraiga Kahari ndikira gweta Kahari ndiki ndio kiuga ndio ngoma asa Kahari ndakugweta Kahari ndio urakugweta Tora ndararia kirite kitho ria andu wera kumuithiria mugu we ndio uragweta Kahari turugara tue cira atia utwa Tori ndigituika ngoma ri ndigituika ngoma ti muiru ngoma ndari hingwa ria ira ngoma ti mweru kuringana twiraga movie ya Jesu ngoma onekage ki ngoma ni murai muiru Asa Hawi ga ndungithaka ha ngoma riu ora ndugututauria tondu ri ndugututauria tondu ri ni ndienda ati ithambie ngoro ya Kahari ndio mwiri wake ti mwega Kahari twaira mbeya tondu tia kugweta Kahari ndirona ndamatari weka uga tuli atatu yuthi kirathi gia kugwira muru ithe witu uyu matagurukaga waka kutombikie twathaka mithako tuli ciana mundu agathaka ngoma ungi Ngai baba mama ciakoragwo ci game njega muno Waru nona riu ngoma no hare wake mwerekeria ndio ti mundu agweta wetia kunjikira cigo kanua ni waru waka nohoro toyoro abo tugeithie wiroreri muthe wa Njita off guard inde ngiro Njita muthe wa Njita off guard ndamugeithia eroreri MC wa Ngugi wa Karanja TV ni wanyu Prophet Peter K Marisafi wa Kababaga Fita ndimwendete muno tondu wa gutwenda because ni mutwendete muno ndugathie ure mutambo thie na mbere na subscribe na follow page ciothe cia Ngugi wa Karanja guku no kutungicamana ndimuraga ni ndithia kurura YouTube icingi tondu guku ni kuo ndona ire Ngai guku ni kuo ciro ona muona iteguka ukamenya prophet ye njira na no eguka na no tukwaraniria maundu maingi tutaithanie na ningerete muno tondu makoni makiwa I'm very educative I have humor ngera Ngai ngumo no goci na gwikira ciothe imucokere ni kabita noko kanyandarwa muthungu Bwakin ndukunjita guo muthe ndaro wa gukira nduni era mundu ranjiria ati ndigacoke gwita wa ngware ndio comment ndiratia maguta o hau haragia nake opponent wa gucokera brate ndu acio ni mendugu ndu acio ni maiguaine riu ndwira kwa njiri tawa mutungatiri wetagwo Fita ngitagwo Fita ndaruta kanyamu ngatwo mutungatiri wewe mundu athia mucigicagire ngie muharu wakorwo ringi rimwe season itihananaga and it is nature to ingo cia wakorwo na mabesa rimwe mundu athia akahara no ukona reaction ya andu tondu umenyete kumahe kindu kono uria marakurwo kona matirenda ona wikare kukuri ugacoka ri iwaturi ugacoka ri tamaka ni wega riri you know as we discuss them na ara maratwirora tamaka ni wega rimwe ona andu anyu mangikuhoya kindu moime intentionally na ni ukumenya reaction ciao ni ukumenya tondu riu umenye ungimamenyeria kumahe hingo
ciothe mundu athia akaga ukamarutira ku matigae kumena buri ta riu nani ndimaimaga ona maho rimwe ngamera ndire ni itari no nyende ndikarite wega no nyende no ndani andu aria tuheanaga tondu andikire umwe wao ri I know wikoraga priority cia ona no weriganeirwo wakora mbeca what you have wakora ndo baneana ciothe ucio na mundu giver ni sensitive muno tondu ngiheanaga matani ukagora ndaheana ndatigwo imaitari ndatigwo ndire ni ndakoro horo ucio nitukwenda tuwirorere muno tari ona kanitha into ndikoragwo ringi na andu urahe andu urahe tukanya mugu cakaciringi muthenya uraona andu na muhe no menye nginya hunjie no ona anacirika nĩ mamenya muhunjie na kindu ni mamenyaga taru oka kurigoya ni moi ndina kanyamu tondu ndi ama giver ni kugura nyama hau andu makarange mari no itari ndenda ngikara thimu-ini ngaikara u bagera gokuria ngamera ndiana kugio tiga guthinia thikiririe Ngai Ndimo tigera mundu aigue Ngai aringi atikire nditiri Ngai ndiraigua ni mathabu ndire kuria nguta na ni wega riri ona tukira gitu no tora discuss maundu mau ri ni wega weherie meciria kuri andu acio teithagia ati we no mateithagia mabati kuiga mwihoko wao hari Ngai kugwatwo ni kirima ndiko maigaga ati ni mwihoki ni Jeremia 17 muharu wa 5 kugwatwo ni kirima ndu mwihoki mundu na hinde ciothe ukwihoka mundu umenye iguru niko ikaringikaga but if waiga mwihoko waku kwi Ngai gutiri ngokaga atakuwa na provide moni atiriri ndu cio ndim ayeko na kindu nguhete ti ndi ona we ungiendana na Ngai uyu no agutware handu onake moyo muheani uyu ri akiro nake guoko arite akara guoko akaneo nigetha agatuika mugai na kure iguru na no ihinga ndukareke ona muthenya imaga mundu nigetha uikare hau tingo ciothe ti Ngai aheanaga I was telling people we're trusting the process tariu page ino yaku ndona ina 253 subscribers kana whichever ya ndwambiriirie hau it is a journey it's a process riu ugakiona atiriri riu ningi you have built no njira Ngai ndio ndiye inuka prophet yaga ndina kwa ngothire gwetha program agana ifindi na kwa ngoragera agandu na ukanjira ndio rainuka ene ukome andu ngikena kuigua ati mundu enda kwa kuruda YouTube andu ngi twambiritie kaboraie ona emokwi tumete twena karugendo is a journey na ti muthenya omwe ona thabari ya kuraihu ya mbege na ikinya riri rimwe so no wega ona ugakigena horo ucio ukioka Ngai na ugakimenyaga atiriri ona ndukende kwendera mundu rungi mauru tiga kwendera mundu rungi mau tondu ndukika rugendo gake na Ngai taru ni ngugi ne njuga ngauga atiriri ngauga ona prophet Peter taru kura ndi na thu nyingi muno reke ngwira to we na thu era ona ona kwa ngugi yani ona ndenda ngina kuthi kundu kungi maikara hau matie magetheka hau ta mingwethe era ira tuthakata baraya ruto gwika ni uragituta baraya ndikiri we ndungita mundu mumara utari wahura umara nake atutheka hata maratu atutheka hata jangi nagi tutheka ta ngui muthure hata ajire mutu asa utheka hau ta ngui ngimenya ni mbeca atari uyu we ne mauri twaragerera ndarakari ndambia ukira nditoingirwo ndugatie wita andu njangiri weta andu njangiri wa moria ki ndungata ndurona maguta yani urarora wo baraya ukona muthuri na muthuri mwega uthia kabembe kwivanga ukamwita mubaraya utona tia kaje ta ngui lili kanio ni rogo yani mahana ngui fiu urona mutingo yakinia mutingo yoguo Ivandu kama kinjete manki ona mani kitonjega tondu riri ari arakwenda wi muti iguru brother akoro ringi ri akera ri bro ko mutingo ndarakero uga ati nini nyona atari manki ni mutingo ndirora kanera mutingo wandirikania he mushirika ahuje ntugeragira ringi bara some battles no ikikemaga ni ndatwikire handiko na ningenagira ni page ino yaku tondu andu aya mahe andu aya kumanyerete ngugina rimwe nyonaga tari rimwe ndeithaga handu ngarira ngaigua maithori tu ni undu wa he undu mangikwenda wone ai ni Ngai umendithi na guti kindu marenda kuma hari maingira watu na kuna kwa ngugi we ni mzuri uko tuthekie tukenie tondu wi mundu mwega riu no tauma na kindu gia kumera no ngino mere kaundu tondu wi ndawa yao angi magwita kafeno riu ya witiro kafeno ri no kamenya ti nyingi ndawa icio ni cia tene agima gwita AI ciao hau ni waongerera cumbe ithe witũ
ya itage komete na mundu Ndiga to barakura bahekana tiko ndiga barakura andu marakura na njira ngora ngori mana ndimahekana AI ni mundu ucio wikaga ukiunduko you not fix me no Rĩu njĩra atĩrĩ fixaga andu mũgĩũka gũkũ inyuĩ mũroga interview gakorwo hoete Ũguo nĩ kũheana ndeto ũtaigua kumburani hena mũndũ ũtegũbangĩte nĩ baraigire atĩ rĩrĩ ngona mĩtĩ atĩ mũndũ okaga haha ũguo atĩ ategũbangĩte kuga ũndũ akaheana ndeto ciothe ta mũtumia arete andi gũtiragĩke mũgweta madam ndindatheka nĩ njũmba nguga aikĩirio mbũthĩ eitũrũrire andũ maheana nginya ndeto magatwĩra atĩrĩrĩ twĩra kahari hau no mũthiĩ mwendeti rĩu rĩ arauga ndaigua akiuga atĩrĩrĩ ati he kĩbindi kĩu tikĩega kĩũrute rĩu ngaigua atĩrĩ it is aired already gĩtingĩthario already kĩna public kĩroreirwo nĩ andũ 200,000 hurũka ũrĩa ndo njue we tondũ we ũikarĩte hau ũguo werĩ ũrenda kwĩrĩ tũtindĩkaga andũ matũhe ũhoro nĩ ũkũmenya nĩ ngũkumbũrwo nawe tondũ rĩmwe thiaga ngerwo gĩbindi toni one thing I do angĩkorwo gĩbindi kĩu gĩtinangenia gĩtingenia mũndũ ũngĩ content yo ndĩnangenia niĩ ngerwo ibindi ciakwa thekata mũguruki ndĩ wike ngauga haiya no nĩ njugire kũu rĩu ngerwo some of the ibindi imwe ngauga atĩ Ngai nĩ ndaugire hau no ndatuĩrie rĩu ndathima rĩu nginya raini ya Ngai ngona atĩ Ngai ũma nĩwe andindĩkire nginya harĩa mũico ndagona jikairio mbũthĩ ndatahĩka watũhe ũhoro atĩ warora ngĩita bimu irĩtu ũrĩa wathirwo rĩ ndaugaga ũcio baba endi harĩa kũgerera ndĩagwa moko-inĩ moru ndĩagwa rĩrĩ ndĩagwa kasarani kĩbanda kĩhiũro-inĩ kĩa ngano rĩu kona ndamũragia agĩkũruta thurua rĩ uga atĩrĩrĩ atĩ tia kũrũga hau tia kũrũga ũkambambĩka ũguo ũkambarara ũguo tũtware ũndũ kwa ũndũ tũthiĩ kahora tũthiĩ kahora rĩu now the show is getting hot and down atĩ ũkĩrutwo thurarĩ mũthuri ategĩka atĩa rĩu nawe arĩa anyitirwo nĩ ndwano ngingo rĩ ndwano ĩ ngingo ndehota kuma of course wa mũrika nĩ arutirwo ekuga tũtware ũndũ kwa ũndũ nĩgetha mwĩrona witũ nĩ atũthikĩrĩrie tũici wega rĩu ndaigua ko ndĩna thimũ ndĩmwe tũtige kuga I'm very sure onake we program atangĩhota kwĩrorerwo rĩngĩ erorerwo gwa kaigua nĩ ndaugire hau but that is what page ĩno nĩ page ina uigĩrĩrĩku nĩkĩo gĩtũmaga andũ moke tondũ gwĩ page ingĩ ũraigua ndeto iria iraheana ũtirĩ tũcina magũrũ no rĩu ũgakora atĩ story nĩ yateithia mũndũ you see na nĩkĩo gĩtũmĩte njũke and I'm not ashamed to say anything ta rĩu mũndũ ahũrire wa UK akĩnjĩra Prophet Peter, are you not ashamed of what you talk about your mother? Are you not ashamed? No, it's the reality. Yeah. Ni hora ona in fact na mundu anjiria atiriri. Somebody called me from US aranjira atiriri. Ati mami amuona agatheka amenya ni ndeto ciake muraria. Atiri yeah. Ona nyandikire ona ndumire ngiri cigana arandumire 5000. Aranyandikira hau US aranjira atiriri. Prophet Peter, I watch you with my mother. Ngororaga na mami ati aumira wira ri mamu eko aumite Kenya gathi ku ati riu ne matwendete muno program yaku amongst the YouTubers yaku ikoragwo ha iguru uria mikite nyamu ciaku yuka notification akuri karanja kirite kio muthi mena muthungu uri akarati ndu bendete aumira wira atu naiguaga agia naye na jakona Kenya riu mamu wao ndakire hau riu ri mamu wao ahano mamu wa vitari akabeja akarora riu akarora nĩ ndĩramenya nĩ ekũheo dose agekĩra gacoka kang'ethanĩra na mamu wao rĩu harĩa hagwetwo ha kũigĩrĩria akarora mamu wao akamera ĩno wekĩrire nĩ ũndũ wa kweno akera niĩ nĩ gĩbindi ngũgĩmekĩrire tini tũgwete ndigacoke gwĩtia mbia arabu hena rĩrĩ hena maybe hena kaũndũ kangĩ hena ona thengia aciari gwĩtia mbeca rĩ do you know ona aciari na nĩtũragwetete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ hena mũndũ ũranjĩrire atĩ ona aciari ta brother yaku rĩ nĩ best ya mamu wanyu rĩu akĩenda kũnyua rĩ ekera mamu wanyu nake mamu wanyu agagwĩtia mbeca it usually happen nĩ tire mwe na tire mwe no ndũrothe heanaga ona ndwekire disclaimer tondũ mami ona ruru kĩroko kĩo mũthio
ndokire gwitio ngiri icio na nä thiu ndona na na nä mamu wanyu gå kå mwima nä kä gå ndå ngä mwä ka na nä kä å tå rathimagwo ngå gä ndå rarathimwo tondå waku we mwenye tondå Ngai nä ramenya wä supplier å guo no nginya kå nengere we nä we source å guo no nginya kå nengere nä getha å magaä re rä u rä mami akoragwo abå te she is a framer ti atä gwä tie mbeca atä ndå mera ngiri ä akoragwo abangä tå rä a gå kwä ra rä u ndå aikara ta thikå inya å tamå tå mä ire kä ndå akoragwo abangä tå rä a kaå ndå karä a gå kwä ra u ndamwä ra ahå rä ra mwathani agocwo ambagia na mwathani agocwo obviously pastor kå kwä mbura gå kå ä ringä te gå kå kurä te amba kwera ndå mä ri ya wendi mwega rä akä ro nginya kå gucie handa ngä wa karanja rä u mbembe ihana atä ya mbembe nä njega må no gå kå na rä u rä ngå tå recirore ä ngä thiä wiki igä rä å guo tiga no gacieni njagä te rä gacieni nä ndaratå mä te ndangä tie cieni maita metå rä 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 no nginya gwete ndå reke ngå tware kawa nä wä rä te kwaria na må rå wa nyå kwa tå rarä tie nao matirä na å ru he andå ngå thiaga ndå ranjä ra å rä a å kwendaga agakwä ra atä rä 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 u rä å kä rengaga må ndå nä kä ra ndithä ya kwä bata å rä a kabata karä a gatå mire ngå hå rä re thimå ndå reke ngå he karorete njå kwo ngä akanjä ra ithe ti ndahå ra ndå reke ngå he mathina marä a ndä namo kå njä ra atä ya ndå rathiä rä å regaga kwe kahinda rä kä ndå he kahinda onani na nä nä mamu wanjä ndå raja ndä njå kwa na no wega ũgakä ndora tondũ mũtumia gũtirĩ mũthuri ũngĩ ũrĩ gĩũka gũkũ rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ athuri akwa kĩnjĩre mami ngwendaga ngiri ithatũ ĩ nĩ ndamenya nĩ ngũhinyĩrĩirie na nĩ ngwĩtĩtie mbeca mũno no tia kũhinyĩrĩka tondũ rĩ ndikĩrĩ handũ hangĩ ingĩtia ndũraigire atĩ ndũrende kuona mamu wa vita anjĩrire oka Kenya na rĩ ngamũtwara niĩ ndĩna thĩna atĩ ũndũ wa mbere akamba gũthiĩ gwitũ one mami I would like to meet mabita rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩ rĩu rĩ mami githĩ ndirakũnengerete mbeca akanjĩra rĩu rĩ ona kĩrĩa gĩtũmaga twĩtanie nawe ĩni tondũ wambia rĩu kũng'omorokera na ndikwĩrĩte maũndũ marĩa ndĩrenda rĩu gwakĩmwĩra kĩnjĩre basi ũngĩkorwo nĩ ũrata kana ta ndĩragũthĩnia rĩ no kĩambe ũthiĩ kana ngĩtige no kĩambe ũthiĩ ndige nĩ gũkwenderia guoya nĩ ngwendia mũbaũ wĩ harĩa mũtĩ nĩ ngwendia igua atĩ nĩ mũtĩ ũgũtemwo kũu mũtĩ ũgũtemwo wa ngiri ithatũ ona kana ona thimũ ũrĩa nĩ ngũtiga gũcoka gũkũhũrĩra tondũ ona thimũ ciakwa ta irakũngia kanitha nĩguo kanitha ndĩrona tarĩ gwa bata kũngĩra rĩ maũndũ macio ũrathiĩ nĩmo mabata gũkĩra yo bangĩra no ũgĩthiĩ thiĩ tu reke nguohore rĩu ndũngĩthiĩ rĩu agakĩnjĩra ona mũikĩria ndekuga nĩ ona rĩu ngaikara ta ndagĩka thate ngamwĩra mbeca nĩ ũkĩnyitire nyitire ndathi maũndũ marĩa ngwendaga gũthiĩ rĩu kamba mũndũ akiugaga we rĩrĩa ũtũmire ikũria cia thikũ ikũria cia totoĩ njamba ya njũkwa kana nĩ kũndĩhia ũrandĩhia mami arahũrire thimũ ira ahũra thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ kũhana atĩa no kũraura niĩ mahũtĩte akanjĩra atĩrĩrĩ hiu na ira ndinahota kũrĩa irio ndarĩa kĩndũ niĩ ndaire ũguo Kai aranjĩra atĩrĩrĩ o twarĩ kwanyu aranjĩra atĩrĩrĩ na rĩu rĩ ndĩrikane ngurubu nĩ ya rũciũ ndamwĩra kĩrĩ ngurubu ya 200 ĩyo nyongagĩrĩra tondũ hena tũndũ tũngĩ njĩkaga you are serious rĩtwa atĩ mamu wangu wa karanja nĩ ararĩire tanjĩra kai mangai ona mũndũ angĩkĩigua auma na nyũmba ĩyo yake twaia igama cuarĩ ona thikũ nĩ thiru inya kuma tauma kwa nyumba atĩ nĩ ararĩire nĩguo kĩmwĩraga nĩ ngũgũtũmĩra aciari ngai amatũrie akũhũragĩra kĩroko tene mũrake thinacara nima mwana wakwa tabaka niĩ ndaire ũguo niĩ tabaka nĩ ngũkua nĩ ngaragu kamahanaine na mami of course
In fact na maratwira atigare harĩa mũndũ atangĩenda gũcambia babu wao right down there angĩ maraugire kengireki marauga ngireki rĩu rĩ angĩandĩkire riga atĩrĩrĩ araiga atĩ mamu wao rĩ agũtigĩra babu wao 3,000 njĩra 2,000 na ithe akĩmũtũmĩra 3,000 atĩ ithe athire atĩ babu wao mũhũragĩra atĩ nĩ marũire woranirie mbeca ndonire comment ĩyo marũire morania magai Ngai aciari ndĩmwĩre haro iria cikoragwo ci cia mĩciĩ Ngai atũteithie Ngai atũteithie Ngai mami rĩ but I love her so much she's a wonder ũcio nĩwe maitũ ũcio ũcerete njorua ĩno ya kothi Ngai andũrĩrie mũtumia ũcio na mũrathime mũno na nĩ ngenaga ona rĩrĩa ndĩramwe but I love when she narrate that cast ũrĩa akinarate statement nĩ akoragwo nĩ kwĩbanga ya very tarũ ona manaki ndike mahũra thinacara agagĩkwo haro mũtirĩ mũrokera kũu mũkũraria oro nĩ ndaiga ngũrokere ũcio mwĩrĩ kamũria nĩko taraigua wega akanjĩra Ngai niĩ reke ngwĩre okorwo kũrĩ ũndũ itegũkira naguo ndigũkira nĩ ng'aragu bita wĩ hau kamagambo indo kari ona kũu ũkamũria wĩna mandũrĩte akanjĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ũgĩtungatagwo nĩ ũkĩrĩa nabii nĩ mũkĩonagio ndũkĩoera-inĩ wonio ukamwira ndiatũmanĩte tu rĩngĩ nĩ ũgĩtũmanaga indo kũu akanjĩra atĩrĩrĩ ngũtarĩrie mabata marĩa mothe ndĩnamo nĩgetha ngoro yaku ĩiganĩre ũkwenda njoka arute nguo ũkwenda arute nguo ũkwenda atiga atĩrenda babu wanyu arute nguo you have been cornered ũtindĩkĩtwo gakona-inĩ ndũngĩhota gũcokia ni tũrarĩ kwa nyumba ndarwa babu ndathekaga ndambia kĩa kĩatũma theke babu ũragora horeire hau ndarĩ handa tu yake nake hau ũguo horeire hau ũguo nginya character nĩ ya mami ndabũragia atĩrĩrĩ ng'ombe rĩu nĩ mũragĩkama ĩno ngũgĩ iciria ng'ombe iria nĩ iraumire no tirĩ ingĩ ndabĩa nĩ kũmũthima ndĩramũthima ngamũria atĩ kĩndũ iraruta ici ngũgĩ rĩu to nĩ agakire nyũmba ĩno ya ihiga rĩ andũ maroiga atĩa akanjĩra kanjaragia na andũ niĩ ndima ya rumu yo hakwaria ndagũkũ nĩ oru mũno matinyenagĩra mawega character maya is the same they are sisters ona itekwenda comment mũndũ tũmwe ngĩtheka I know ũrĩa ndiũĩ I know a lot iwanjiri ũrokirie thiĩ ũkĩra atĩ ni mwana wakwa tabaka menya ndeire itarĩte ina ngũgĩ wa TV ya kameme mũndũ ũraheana irio kũrĩ andũ mũndũ ũraheana mĩtu bado arararĩra ina nĩ gũkwa rakwa ndĩ ng'aragu kĩmende ta mami matau ta December rĩ tondũ twagĩthiĩ ngari igĩrĩ na my brother nĩ akĩrĩ ngari rĩ ũkona agire thayũ agagaire rĩu akauria atĩrĩ rĩu rĩ ndakamwandehera harũma gũkũ ngamũria nĩkĩ na ngari to yũkanĩte getha ũhote gũgĩkua indo na andũ aku na bamĩrĩ yaku akanjĩra rĩu mathirĩ marĩa mothe ndĩnamo gũkũ rĩu nĩ mwahũrithia mbara moka mũkorwo mũcigĩte ka tondũ niĩ ndigĩtĩkĩra atĩ mũthire mũndigĩre mau na mathirĩ maya makorwo me makĩ ndiũĩ ndũgakora atĩ gwĩna gĩtĩ kĩerũ kana nĩ agũra TV nona we mami maũndũ marĩa niĩ ndiũĩ mbeca iria na ndiakora mbeca iria makona andũ acio me mbeca nyingĩ mũno na ndakwĩra atĩrĩrĩ o ũguo tũiga twathiĩte nginya kwa mamu wanyu ngona atĩrĩrĩ nĩ wamũtwarĩra nguo we mwenyewe nĩwe wagũra nguo amũtwarĩra na gũtirĩ nguo yagũra atĩ ndĩragũrire na mbeca iria na mbatu na ndũkamũkora ekĩrĩte ndagekĩra ĩyo kwanja irio wamũgũrĩra ndekagĩra ĩyo ndangĩkĩra ũrĩthiĩ atarĩ wathiĩ na arata aku kamũkonda gĩkuo gĩkũrũ gĩbiriri karĩngarĩ nĩgetha arata aku mone ndagũragĩrwo nĩ maigue tha marigwo ngũgĩagĩa konjemba heiga ndateithia babu iba minya bako bita na uthĩini niĩ ndingĩtĩkĩra gũconoka mangũgĩ kĩbezi kamwĩra mami nĩ kĩma akanjĩra atĩrĩ rĩu rĩ rĩu ũtuĩkĩte pasta nginya wathagia aciari
Rĩu nathikĩrĩ kanitha ngũthiaga rĩ ũranjĩra njĩkĩre nguo njĩke atĩa rĩu kũrĩ kwa rũkũngũ ningĩ tiga kũnjatha ũkona nĩehiũria nĩ rĩu gũthũkia mũno rĩ ĩkoragwo ĩ cartel nĩ tũcoke tũkwarĩria cartel nĩ hena cartel ĩngĩ ndĩrenda twarĩrĩrie cartel cia mamu wanyu na mũrũ wanyu kana sister yaku acio rĩu nĩ gũkoni magũkonaga tondũ mareciria wĩna mbeca koguo rĩ brother yaku anyota rĩ eraga mamu wanyu era mamu wanyu mwĩtie mbeca mwĩtie 5,000 wothe ucio rĩ ndungũgĩ totaru brother ndikwĩraga taru my brother ũrĩa njokete acia angĩ ndotaga kũingĩrana tũkakĩmenya bantu no ko to maũndũ mothe no rĩu mami taru ũrĩa my brother enerĩ rĩu ũcio ũkamenya mbeca tu ũkamenya waneana mbeca indirect rĩu mũkũrũ wa gwĩtia mbeca rĩu ndũkũmwĩra ndũrĩ na no igona kũrĩa nĩ kũrora mũrwaru mami maita maingĩ nĩ mũrimũ mũrimũ gwitũ niĩ ndũrĩte ndeithĩtio ũkona mũndũ ũcio akamũra mwĩtie kana tondũ nĩ manyona taru mami ndarĩ hahota kũnyona kuma YouTube na kĩrĩ akanjĩra ndaigũra kiuga hau hahoro andũ a UK na andũ a America mwĩtie mbeca tie kũrĩa na ndagĩ atĩ na kĩ tie kũrĩa na maraya Bishop rĩu ndakũra nĩ ũkũmũnenga no menya andũ akwanyu matigũtambũrĩte kwanja wambe umenye we tũkwĩrage ona ũngĩmahe kĩ matigagũtambũra andũ anyu na waka nyũmba iga wakĩrĩma mũtayo rakire hau they still have doubt with you ona rĩo kwĩrwo wa ngoma ngũgĩra ingĩria kwa ngoma ona ũngĩmahe milioni ũmwe gũtirĩ oka aime na njĩra kũrĩa nĩ wega kana ku appreciate arĩ gwĩtagio ingĩ ndĩrakwĩra atĩrĩ ona ũngĩgeria tondũ andũ arĩa maumagara mathi mabũrũri ma nanja kana Saudi Arabia kana kũrĩ mathiaga nĩgetha marehe ũgacĩru acenjie either environment yako kana ndeithie acenjie lifestyle yako ona ũngĩaka nyũmba ya ngoroba hau matiragũtambũra nĩ maikara he kĩama gĩikaragwo tarĩ ho nĩ mawĩikaragira ona ũngĩgĩthiĩ rĩrĩ ndĩra mũthenya ũngĩ rĩ ũkore hena mũndũ maiguithanagia rĩngĩ nĩ brother yaku waingĩra magakira ĩndi akora nĩ kũrĩ kĩama ya PNU maingĩraga hau magakwarĩrĩra kera atĩ rĩu ũyũ rĩ ukaigua no kũng'uana marang'ung'ua na waingĩra makĩrwo kamenya makira nĩkĩo korwo nĩ ndeto njega ikwaraga ũkora rĩu nĩ mwaki ũratongorerio mũnene wa mbũmbũ ndĩoka mũthamaki tũthamakagĩra ndĩoka na rĩu rĩ tarĩu ndonire wathi kwanyu rĩ no nginya ũrore nyũmba ũrore maũndũ mothe mĩaka yothe nĩreka atĩa ũguo ndũrĩikara gĩikaro kĩmwe ndũrĩikara haha ũguo meko no gĩthiũrũka kũrĩa ona mamu wanyu agĩgũcũthĩrĩrio nyabara ndĩoka nyabara mũnene wa gũkũ rĩ ndamuthima na ngĩigua mĩario ũrĩa araria na kũu thĩinĩ mwena ũrĩkũ na no nginya ũtige mabundi macio mothe ndĩramekĩra kĩ but there is no single time magaikara mauge atĩrĩrĩ gabũri gaka rĩ twagũrĩra ngũgĩ mwana ũyũ witũ nĩ arutĩte wĩra mwega nĩathikĩte marima gũkũ gwitũ bamĩrĩ tũmwethere narĩ kagogo narĩ gacogo gacogo nwanyita ta rĩu gwitũ niĩ njĩkĩte na nĩ ngũcokia ngatho na Ngai nĩ mũira ũguo ndĩroiga ngũgĩ wa Karanja ndoka gũkwa andũ nĩ mahire mbeca mũno they gave a lot of money they supported me and they always support me ũguo ndekire tũmaũndũ 1 2 3 mũciĩ tũmaũndũ tũrĩa twĩkagĩrwo nĩ andũ othe tũrĩ hamwe rĩ ngĩndekaga ndĩ wike okorwo nĩ kĩndũ ndĩra maĩ ngaingĩrĩria mathĩ ũguo tũthitima na water view ndekire tũmaũndũ ihinda inene rĩu ũgakora marima macio mothe ndathiĩ ngarĩ no marang'onia no maragũtha akĩrwo atĩ ye gwĩtwĩra tũikio na 200 nĩ kĩho itangi nĩ rwauga rĩa 10,000 ye gũtwĩra nĩkĩ na rĩu ngĩrameri no mbare kwara matingĩruta rĩu kora atĩ ngũgĩ haha ndĩ na mbeca ĩ onokorwo ti mbeca ngona atĩ reke ngũrĩre mami gatangi aka nĩ arĩnyuaga ma rĩu ũkoraigua no maraikia mũgwĩ rĩu kama brother kakanjĩra kũrĩa ũrarumio ĩ ka brother gakwa nĩngĩmenya ngũhoreria thitima harĩa mita-inĩ harĩa othe tũikare nduma-inĩ nginya mami nĩ mahorerwo ngĩhoria thimũ na ngĩcenjia namba ngĩhoka brother akwa kadi nĩgetha nĩko ka Jonathan gakahe information mami ahora nĩ aranyita othe gũtirĩ mũndũ ũranyita tiga gaka ningĩ na wamahe namba nĩ tũkuonana nawe rĩu ngamwĩra atĩrĩrĩ mahoria thimũ igũ ũrĩa marauga mami ona nĩ wena thĩna tiga yake rĩu ngamwĩra atĩ ta mũrie nĩkĩ manjike nĩgetha ahorie nakerwo we kũrĩ ndũ mwekire bita tũtirania ona aikaraga kũ gũtirĩ mũndũ ũikare tũkamũrehere mũnene ũcio we nĩ mũronana nĩ arahũrĩa gacoka akahoria nĩkĩ gĩkorwo kĩmũrakarĩtie arabu reke ngwĩre andũ anyu no amateithia rĩ they will never appreciate tarĩu thaa ici tondũ we twarĩ nawe kũrĩa mũciĩ-inĩ hena rũgano itakũhete rĩ
twarikia gwaka nyumba ya mathi ri twa miaka ri brother yakwa ni ndamwakire mucii haria kianda ndakuonire thaka muno thaka muno. Haya twarikia kumwakira riu ri maita maingi muno ri ngigwa mwathani arahinyiriria uhoro wigie cousins ciakwa iria cina hau uguo thutha. Cousin yakwa ri ena cousin eri ku makinyua tucohi no tikina thina tondu uguo rugo muture ikarite. Ngigwa mwathani ni inspire kinjira ni wega o rio negenaga kuria kungi ukoiga ati itonga ci haho no hena muthini wi hau. Weka tunyumba uyu mwakire kanyumba ka rumu igiri no rio mwakire kanyumba ka rumu igiri. Haya twakaka wa mbere rumu igiri ri twekira uyu wakire iga atiriri ndagingira nyumba ĩtera cardboard ria thamake ida rĩrĩ rĩake gĩtonga gĩkũ gwa itũra imagine ũgwakire nyũmba ya rumu igiri na ndĩraria ona ndamĩingĩrĩte ona rĩu tũraria hau ndekũingĩrĩte ĩra cardboard Ndigara okay uria njira enda kumitharia. Ikara gikwenda kumitharia. Gikwira wa ona rumaitia bare ungika banene. Ungihurwo bare utari wona. Twari oro last week tutari oro akundu kungi. Na wanu werutira. Riu twakireti ati nikumewa. Tonda njirite ndimwakire ri. Kindu muthondeke tumwikira cardboard hau. Irekirwo. Yekirwo ri. Araiga ekwamba kuba mweri umwe. Arende yakwa rangi iria ingĩ nĩ ũhakaga nataitire hau ũguo. Haya ucio cousin ucio ũngĩ wakwa hau rĩ ndake twamwakĩria arĩkia rĩ ithe ndũndire hera kariko karĩ hau ũguo Sare ajua njohi rĩ akĩendia mabati ma riko gĩtonga kĩa Nairobi gĩtirĩ kĩrahara gĩtonga gĩa Kamembe. Rĩu rĩ ndorio ngiuga atĩrĩrĩ irio sometimes woriuga atĩrĩ tondũ ndĩramũhete rĩ o ũrĩa mũndũ angĩenda gũikara kĩheo kĩrĩa ũmũhete rĩ. But it is painful. Arendie mabati ma riko. Rĩu andũ makauga nĩ gwakwa ndamwakĩire. Arakira nyumba na arakira cousin yake riko. Aramageragĩria kũmende. Rĩu ona mũgũri wa itũra rĩ rĩu. Ona yule boitagia majira. Ona itũra ũrajua majira. Indo ta icio. Ndama riko ndo ndio tutiara ko. Urako ile information. Mabati mariko nĩ mendio. Ati ndukiora matikwendia ciothe. Nigetha ngoro yakwa ndikagera thina ri. Matikũnyota mabati me. Ndambe nigetha ngoro yakwa ndigakorwo ina thina ri. Ngibera tiri. Niĩ kĩrĩa ndĩrabahete ndĩramakire na ngoro thiru. O ũrĩa mũndũ kwenda gwĩkara. Eka imagination ona atĩrĩrĩ arũkĩtie mabati merĩ akaigĩrĩra agatwara akanyue. Kai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩ rĩu ndĩmona atĩ tũteka maũndũ marĩa tũmeraga. Ũyũ tũrarĩ nake ũyũ na ndĩramwĩre ĩno nyũmba njakĩte nyũmba ĩno. Ũcio nĩ wengĩ tũgathiĩ gwĩkĩra gĩcagi nĩgetha mone. Kũndĩ gũtuanga mũndũ moko. Ĩba ona ndakwĩra atĩrĩ nyũmba ĩyo ndĩararire thikũ ithatũ. Ũndũ ũmwe rĩ na Ngai nĩ mũira ũguo ndĩrauga rĩ nyũmba yaku ndĩkĩtwo finishing. Niĩ ona ndambire kwaga gũtiga gwakĩra mami. Nĩgetha rĩrĩ wambe ũthingeithie wathikĩre mũgambo wa Ngai. Wandĩkire mũgambo wa Ngai tondũ rĩrĩ I could hear God speaking to me akiuga atĩrĩrĩ gwakĩra mami wanyu na gwakĩra brother gũtingĩndehera rũgoco rũnene ta ũrĩa ũngĩakĩra andũ aya matarĩ na kene. Exactly. Andũ a society ĩtĩkĩtie matiũĩ gũteithio. Matirĩ mũndũ mateithagia. Matirĩ mũndũ ũngĩmateithia na kĩna kĩũguo. Rĩu ngĩamba ngĩrũgamia nyũmba ya mathi nĩgetha wakĩre andũ arĩa. Kĩrĩa gĩatũma theke rĩ tondũ ndaikire nyũmba njugĩra Ngai ngũkĩnda ya kabiri. Ndamĩrĩkia. Amba gũtambĩra nyũmba cia cousin yaku. Rĩu nĩ marutani mabati mendie. Haya rĩu nake ũyũ ũngĩ rĩ nĩ nake ũyũ ũngĩ ararega gũthama nyũmba ĩno nĩkĩ ĩno araikaraga ira nĩkĩ. Tondũ hena ĩno ĩ thutha wanyu nĩgetha rĩu ĩyo ĩ hau. Aingĩre ĩyo nyũmba. Tondũ rĩu nyũmba ĩno ngũrũ rĩ nĩ ethete mũgũri wa indo ciayo. Ona ũreci wathamba nĩ ũgũcioya. Rĩu rĩ kũringana nake tondũ ndabangĩte atĩrĩrĩ indo icio ciĩ nacio rĩ mabati mau na kĩ rĩ twamwakĩra rĩ
no tukumwakira kariko gake Atirete mugori wacio. rethete ndio kana we ni rwagire guteithia brother yako no kaire guteithia cousin yako. It is becoming worse every day. Ona tigo uguo na brother yako ucio twamwa aige ndangikara nyumba etari cardboard even my real brother. I know. Ngai bagu na ni ndakwira atiriri ni ngoria mwathani atiriri why am I sacrificing all this. Riu wendaga mabati ma nyumba no meki atia. Wa mbere ri tumwakire kariko kanini. Exactly. Haya So some of the materials from the old house. From the old house. Handu agucoka nduka. Handu agucoka nduka. Nigetha na maringi mana megutigara ri. Nake brother uria wakwa ndia mwakire kariko. Mabati mau twike atia. Exactly. Mwakire ri. Nake ararugira. Araina rwimbo rwa ciro wa GP. Ere nĩ ithabu rĩa Ngai. Riu ariga kire kiratuma aige riri aige umenye ndumite mabundi kuu. Araiga guo nigetha andire mabundi mainuke. Oh makoro moima site. Now I know. Eto mabundi mane ora advocate kamera mekira nona. Ikaiona no. Ateko bĩerio mwe. Ora kuna tunyaka ndike yagwo mwe. Wa mbere igite atiri ndekuingira tondu ina mabati ni kuigua heho. Ni kuigua heho. Tondu kina cardboard. Na ningi kiuga ni gikirwo cardboard. Nerekirwo na iyo na iyo. Nerekirwo na iyo na arekirwo tu cardboard wega uguo. Yarĩkia ũyũ ũme. Ndeke ũme. Jori atiriri. We sometimes we nitugeragira maundu maingi muno. Kengwire ngugi. I just want to encourage you. Tiwe wike. 1,000 people here tugeragira the same thing. Piu na ngora wenda kumenya uhoro uri tathie comment section. I take time ona kwa kwirora gethita guthi comment section ni ukumenya uhoro ari uri. Ni ri gwitu gutena TV. Ngona ro ni ndina andu mabishte ma nguvu ri. Ngiona twathi mucine ni ngucamba ti mami ndebe tondu ngitagwo bari safi na gura andu marona uria hana ni ucio ndona atirire ke ngure mami flat screen nigetha onake ekaga atia akeroragira hau mami ri na mami akinjira ino warehe kande guikara ngimuria utwarwo ku akinjira guku kuri korona thigani ingi muno na ndiakwa kare ga TV kega Carad 24 inches kuda ukora hau handu andu anyu nimekweruo na nimegũtũmogerere bara nditũ muno my brother ai ndeithie muno ndirakora mamdika nĩ kĩndũ ahuhĩrĩirio wathire ndagũrĩte home theater ti home theater ĩrĩa watea ufa nigetha tondũ mami nĩendete nyĩmbo mũno kamwĩkĩra ũgekĩra gaflash gĩkĩra nyĩmbo cia kĩgosto no nĩ ta mũkũri no ndũngĩ ti ta mũkũri no ũrayereweka ona hena mũranji atumia mathiko bare yao ndũkundi aibiriri turinga turi twa gũtũingĩra we nĩ ũrona maũndũ mamwanyu eka ũkona ni ndimiraga hau nĩ wagwa na ipo to ni wamwĩra ndagĩkwenda ũkamwĩra hau mandũneka ta mũndũ mũhonoku mami ndimwĩra tondũ wamwĩra ũguo nĩ egũtonya ihoya tonya ihoya nĩ ũkaigua rĩu agĩgũkanĩria mawe-inĩ atia rĩu akĩoha mawe akiuga atĩ mwathani roho ũcio ĩna bita nda Torio sindo ngomea mwathani akũnjũkĩra ndamĩkania o ndĩrona ta ndĩ nyina ndamũkania thĩinĩ wa Jesũ Kristo mwathani ũmũre gĩboko we ndũtige ũkahera just waikara nake ũguo hana rĩu rĩ akĩnja rĩu my brother rĩ ndikare kĩndũ ahuhĩrĩirie mami rĩu mũrango nyũmba ndĩkĩhana ũguo mwena wa na thutha rĩ ĩkũrĩtwo ndirica na TV gathĩ onie bita ndaciona na thina mbeca icio nĩ arenda at least ona wagĩthiĩ mũciĩ ona nĩ gũkĩonekana mũndũ nĩ eciragia ũhoro wake ĩyo kĩrĩa ufa igĩthiĩ na ciothe nĩ cia almost 20,000 mami akĩnjĩra atĩ rĩu ndiagwĩte maũndũ nĩ marĩhanĩka gũkũ ngĩmũria marĩkũ TV tirĩ kuo no ũyũ rĩ munene wa nene itheri tondu atuĩte itheri akomete ona ndirahota kwĩringa ngi toro arĩtwo tindo cia mũtungatĩri akĩrĩte ngĩmũra ũrĩa tũgwĩka thiĩ hau ha borithi ona kwa mũtuĩte thoguo nĩ agĩrwo akĩnjĩra mũtingĩamba kũmwarĩria mwambe mũmwarĩrie ararĩrio kĩ ararĩrio ucio kĩrĩ mũkora the mess is already on the ground ngĩmũra mami okorwo ndekuohwo okorwo ndekũnyitwo niĩ ndũgacoke kũnjĩra maũndũ ndũgacoke kũhe ma story macio
agirwo hau ri ni thigari cia ciburi ndo ese tara para buri hau thigari cia ni maoya ine manyua nao agirwo aigwo hau ri riu ngauga ati aikare kungina heo discipline no korwo thigari icio ni ikumuruta ndimutware iga iguru tondi kiagite connection we ni ukumenya indo icio ciothe kidiri kiu giothe ni igwa hau ngimura wina mane ingerio ni ingerio no kaigwa ihoru rina mutumio arakwaririe thi tondu mwana ni anyitwo ithe mwana ni anyitwo aikara kihurira thimu riu na ndirabita kisi ndasot na ndahana ngirigira mbikio thi nigetha oneni serious riu agaikara akura atiri mwiciria ati horo wa Kamau kamuri hauma no ndungi kaima no ndungi ko we ukwendaga atia akauga riu ri nona ndarite ukwendaga thirukiruge irio mutwarire ni ndikarite wega kwendaga unjikirie no koni kindu kinigetha ngimutwarire kanyamu ge gukinyita nda taki ni kwenda tumahu Bukora na kwira bukora arugirwo arari agira gukira na ndakwira finally ikinya 6 ni amurutite owe riu ukaigua uri athire ninge kunywa akanuma riu aragera irumbi kuruma eni mukwenda njogo ndikwao ngui wewe yani literally nie ngutura ta ihiga aujia fake ndaibono ici magui ma mutikaroke guku thina mabesa mau manyu mutikana we mbia ki pesa cia majini devosipa na hindi mbeca iria aranyu no ni nywa nyuite ngahurira mami thimu kabura ndu uria numitwo umurekirie wake akanjira ati riu ri ithe mandiko matiga kurekanira ni kuo Ngai ate rawa ate rake akubokagera bakigate ndabandiko wigite ngamenya muri akwa boikara bwendaine boikara na igaine wendo tatigeirwo ro mutheru ari wendo urahunjere to iriko hunjegere to iriku ukaigwa ria kurira to nyo hunjere nduri ari yugakira ndu gakora karanja what we are going through it is beyond our level taru thaisi ri nike nguhe horo wa na murori amenyeri tungi decide gwakira mami nyumba kuria muciiri tuikarite na beti wakwa ri tukera na beti atiriri kai thaisi makwanyu unginyitwo ni undu ageni moke kuu ma I know na we niwe wakanagira na guku I know gicambukire ungisambio muno na turite wakite nganyumba thate ki ino ni ya 47 I know riu ri akije mtuya tutangimokora koreria kanyumba hari kanyumba ma itono boke gatisi mwaji gicagiri mucio ni gwikorwo wi nironeka ni kwa ngugi guku I know riu kuringana na umetikitie mbeciria ndinacio I know na wamba guthikairi mangimenya ati ona ni muhuko ati ndi na kindu ndi nakio taru thaici ri maundu mamwe wika nduri na mbeca I don't have money profit ni hari kuna ati ugicenja cenjie kwanyui ukigie na kariri ugetigwo tari urona kiona no ndo thaici mena nyumba ni ndi na nyumba ni ukombora ngombora neguo I know anyita thaici na ri brother yo yakwa na kazi nicio ciakwa mena tunyumba totwa mabati ni ndiri nduri we ukombori ni ni ndi ukombori ni guo ugu ni kwena ati ora sacrifice no maragutikira advantage mageciria we na mbeca nikio kiratuma wiki o ino mentality ya andu itugwiciragia we na mbeca nikio kiratuma wiki oguo it is only kire gituma atuke maundu matuka maundu mothe because you are responsible na ndenda gucenjia kwanyu turu ngimenya ndara matwirораgira nginya ta ndara me America wira uria marutaga nigetha mone ndore mwe kana ndora icio igana rimwe nigetha aikie mararaga makiruta wira makirutanagiria ucoke kwi mundu wikarite kwanyu gicagi etagirira a fake story nigetha mumuhe mbeca na guti hindi agakwira ni wega guti hindi agakenio niwe guti hindi agagucokeria ngatho na nikengwira kwa mutino muru ungithie wage mbeca no magakurumaga ni Ngai no atuteithirie mitari ukaranja ndirega muno ati join na andu America na andu UK but these people taru mutume andu media mbeca kijira profit ni anyerete muno ajira profit Ngai ajira tu go support akajira profit we work with ours mundu ucio rute mathangi na 70 yanga kithi gutaithatu atari ahuruka akoima gukwaga ena mista akanogwa ngina agime aingĩ ni mahoyagira hakaranja ona ngamahoera ona no hena mungwethi ungi ndarutaga wira aikaraga kwao toro afuri maga ona taru thaici wathio kumukora toro afuri maga story toro ndarutaga wira itu ya America guti wira arutaga aikaraga agithiurukaga kuu uguo let me tell you Karanja this is a very sensitive topic
Saudi Arabia andu ingi mariagwo ngiri 30 to 40 mama na bade ne ha matura mandiragira Karanja ngina TikTok na nikyo rimwe ni njiguaga ruo ta we munjura ri ha muguruki wa icere arwa nini ati akanindirakonia akanjikira na kanyari ati turakonia me don't con people I don't con people na koni koma kona ngiri 40 ni ngikona mundu ngiri 40 Karanja 40 gutwara 40 ndigukona milioni cho tarajara 60 ukijambia ngathi na pura kwa yocio no ngiri zote acirika kone mekuhe ona ndikaba ndikemere ngiendie cumbi na ndakira mbica kwa matigwa kugura gwakwa but I cannot do nonsense ni ndigikawaga nucio Karanja na rĩrĩa ngĩkawaga nucio gũkonia ndukanetike njuke channel ĩno I don't do that na ndirĩ hingo ngako gũkũ ndĩ na mĩaka ĩrathiĩ ĩrĩ I don't con people na nĩ ndĩarata manye a US na UK na Germany makira makanjĩra prophet ndĩte gũkũhe kĩndũ ndawikĩria ngiri 10 gwa guikara wega ni kirani ucio no amukoni ona hena riri ona tigutini ndagutinia ri hena mundu makihe mbeca cia gwaka project ri manjiraga ati na ndukana ngwetere tondu ingĩiguĩka nĩ andũ aitũ ni gwathira I know they are there ndugakora atiriri they labor a lot twambĩrĩrie ku Saudi Arabia to mararĩ kwa musara kanini muno mandira kina makanjira prophet ni etagwo atia contract yako ni athira 2 years but I have nothing ndire ona ndege ndio ona mwarabu angejira nyume ndire niki oire murigo wa mamu wao akia murigo wa brother yake agiaka kwao agieka atia aforetwo agacena iracenjirio cukuru agacukuru fees ni rongereirwo mundu ucio akora circulation ya mbeca ciake ndari taweyo bana ne Karanja mawira wa Ngai ona nguo matigandara icio maheotwo kwi family mathiaga some of the families mathi acio marathi Saudi Arabia ni mathia makahe makuo macio family icio ni kamahe makuo macio ndari gakua ngigwa atia kana kunomire Saudi Arabia ati angicomoka aigwo ni ndege hari uguo maica make ndari kina tigiti wa kumukinya koko ni Murang'a ndari niki aitururire mbeca kuri andu wao ndari ma na bana ne matithire na tai mugwanja maranjire my contract yathiranga July na ndiri kindu ndeithagia mami ngari acio na cukuru mbeca ciao ikathira uguo so conning such person ona kawe pastor akoni muto cio kamura ngaiiga andu acio me na America maturaga okukuna mbeca but andu aingi ao mena thina wa mugongo ni kwaka mathaa maingi ndari ona social time ndari ona ida ria kuhuruka atura atuma mbeca agatumira kwao mucii ateithia ngangania gandawa ngakikorogoco kwi andu uguo waiga kuri andu maturaga toro Karanja tona me mundu awe enja wa bururi akomaga akaima kambe agethamba o mbeca icio ramatumira agathie kambe agacoka aramenya maikara riu kwa kinya mweri 20 tondu aturu andu America after 2 weeks maheagwo mbeca kana after 3 weeks akambe riu kumutext sasa ciro wetu ndikumurikana ya murikane ngeithi citikoragwo ciaki cia ukurikana he kanyamwa gä ona akuhoyaga 200 to nä amenya ndungimutumira office ndungituma ate 200 uri mutumira na nä wega utare tondu ari matwiruragira ri kwina click ya andu ona kwina andu mamenyete andu America na andu makoroja ni maheanaga mbeca muno I know wa mbere ni ahunjia moka kumwitia magongona ndikwenda twaririe horo ahunjia nituririe horo nduki andu angi marekwo story wacha nikwambie Karanja ama TikToker page yakwa ti ngoru uguo muno ndikiagite andu makino magirira oku wethe TikTok ndirakinyirie 100 congratulations andu githia na live na TikTok na no gukinya ku tondu wa Ngai aria marithwa ni macokire magicoka mbere Ngai no yambaranagia kiuthani nawe Ngai uria unyambararitie no yo kunyihitie ndaigira TikTok au Karanja ri I'm going to I provoke this thing ndamba ku provoke na nigo provoke ni urona ha vita andu ni moine ndi ngoro njega ukaigwa kindu kiria gutemaria au TikTok ukamurio kwendaga ate ndeithiai oni weteithia andu maigana ona no wacoka gubuata ndauge ndikwenda kwihurithia TikTok kindu kiria kwira hau kia instant no tiko sani ndiakagera nyomba na ndugu wakara ero ningi musaboda kuria Ngai ahe me don't do that charity no haria Ngai ahe ngiangeithia rita mitu ritukiana mitu uguo ukona kindu iki wa kilomita riu hamwe ndateithirie airo kindu ngiri almost 18,000 o hau ena account ta inya ngimurumira uguo na sudo account ngikora ngina ni aria mainenagia nyondo ti kainainia nyondo hau ngiuri aya indo citoithire guku araria maundu ma pornography
ngimenya ino ni Diamond, ino ni ngoma na ndamenya ndamuona. So inyuĩ andũ a America, inyuĩ andũ a UK, nĩ mũkuona thĩna. kanyagieni. Niĩ gĩkorwo nĩ ũkĩrĩ na story ũrareherwo haha ũkona ĩno nĩ ya maheni. People are faking stories. Na tũtigũcoka Karanja we are not going to support. Tũtigũ support media na andũ itoi. Ate mũndũ agathiĩ ga frame gĩbindi na hau Karanja because andũ antũ maiguagĩre tho nao. Reke maga support agondũ rĩa Ate hena mũndũ wikaraga nyũmba tu we abataraga a frame story. Ona mũrakĩmara rokoria atĩrĩ ai ũyũ arĩ ona thĩna ũcio araiga. Ena thĩna ũcio arauga kamwe ndũĩ tarĩu guhana rĩ. Ona ko ndiona mathĩna kana ndigiaga ngiri. Siwezi kosa 1000. Ukona agĩrĩ nĩ agĩrĩ gũthiĩ hũre nguo enda ũbue nguo. Tia frame stories na nĩ maframe-maga. Agathiĩ ga frame gĩ story akamenya kũganga tondũ nĩ arĩtha. Gũthiĩ YouTube ya YouTube yangu ya Karanja aoka akaheana namba yake angĩ magaborana. No tondũ already nĩ marenda kũigua story iria njũru marenda iria sad. Nĩ atĩ mũndũ akaiga niĩ ndakomirwo na niĩ nĩ guka. Akomirwo na ene guka. Akarĩrai. Nĩ inyuĩ mũkamũiguĩra thai. Tũhe namba. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ mamenyete rĩu. Ũrona mũndũ na ndarĩkire kũmenya ndigire kũhost mũndũ ũngĩ umĩte channel-inĩ ĩngĩ. Better ulimit kara. Hapana. The same people maboro gwo tugakĩona mbeca cia gwakĩra athĩni tondũ kũrĩ the genuine cases ũkona ĩno nĩ genuine no 90% yacio nĩ itoi maraya na story ũraigua mũndũ arabatara gũikara thĩ tu athiĩ atĩrĩpwo na gũtĩ atumia nĩ marĩtha atumia especially women these people are so good ngĩrĩpwo gĩcoka kĩnjĩkĩra karati na ngojeti karati akĩnjĩkĩra cuma na gũkũ gwitũ andũ aitũ maigua ũguo rĩ makamũikĩria mbeca makamũtũmĩra mbeca ona ndĩmwĩre na Ngai wa igũrũ na ndĩmũrĩhũra no nĩmũrĩmenya ma tondũ marĩrĩ mũkũrwo kombo-inĩ nĩ ũkũmenya some of these andũ acio mokaga kwĩ ibindi maikaraga nginya gũgũkĩra we Karanja. Yes, some of them maikaraga nginya nyũmba cia 70 yaku ti nginyu icio njũĩ nginya kũrĩa ikaraga we nĩ wamĩka gĩbindi acangĩrwo 400 agũra nginya ngari we ndũkwaranĩria. You see maraikaraga nginya ũkĩra acio maramahe tondũ aheo 5,000 nĩ mũndũ wĩ haha aheo nĩ andũ 5,000 nĩ andũ ta 20 rĩ tuge show yo no nĩ andũ rĩrĩ nĩ andũ ngiri 50 ona we gĩbindi kĩu na YouTube nĩ gũgĩkũhe mbeca icio 100,000. I don't think andũ makorwo mena mentality atĩ ithuĩ tũthũkũmaga mbeca nyingĩ mũno tondũ no wone rĩngĩ to be sincere prophet ũngĩkĩona rĩngĩ show yo no nĩ andũ ngiri 50 wathũkũma 1,500. I know you know they think ona niĩ mwenyewe nĩ prophet kabangwĩre ma ĩrĩa gatura kokaire getha ndikanahingĩrĩrio nja rĩ ndaugaga Ngai wonaga andũ arĩa mathũkũmaga mbeca ngũĩka atarĩ tha ngĩ-interact na andũ gwa YouTube makĩndarĩria Ngai ũmenye kwĩna andũ angĩ mamaincaitaga makaiga atĩrĩrĩ atĩ tũrĩhagwo na YouTube atĩ o mũndũ ekĩra view ĩmwe atĩ view ĩmwe nĩ 20,000 rĩu mũndũ agĩkagĩra mathabu akaiga wĩre ndi ũrĩa wanjĩrĩte wĩrĩtwo atĩa kenjumbũre mehia nderitwo subscriber kĩrĩa okorwo no andũ 200,000 rĩ ndera gwĩcũrũra icio mbeca o kĩrĩa ngiri gakũgĩ nĩ wanini oi bari ona tũtingĩagĩkira YouTube ĩmwe tũinũke nĩkĩo tũngĩreka gũkũ niĩ ũrĩa wanjĩrĩire gwanjĩrire no nĩ ambia nĩ Diamond yakwa na gũthũkia kana rĩngĩ arabu nĩ wega kwĩra andũ aya ndiraria nawe mũno atarabu rĩ atĩ tondũ na subscribers ingĩ nĩguo ũrathũkũma mbeca nyingĩ mũndũ athũkũmaga mbeca nyingĩ na YouTube nĩ tondũ andũ nĩ mwetĩkĩra kuona tarĩu thaa ici ũngĩakora iki video ĩno ndũnani support tambe ikwa samurai na like the video ũkamĩra iki ũguo o ũrĩa aronwo nĩ andũ ingĩ noguo mũndũ rĩu tũmere atĩrĩrĩ inyuĩ mwakwĩmenyerera andũ arĩa maroka kũheana story nĩ mamenyete nĩ mũheanaga mbeca and they are taking advantage of you na thamiri ĩkorwo ĩ muoyo ndũĩ thamiri gũkwĩra Karanja mũndũ njeni ndũrigagwo kwĩ kũigua nĩ ũkũiguithĩka whatever this person is saying ni kweli reka tu support a genuine case to tarĩu ona nĩ twenda gwaka nyũmba nyingĩ tũkinyĩre andũ athĩni twenda kũheana mĩtu there are so many programs that we can support gũtũrerikano gũkĩra support gĩtoi mbia ciaku ciũrĩra no maheana story rĩu na andũ makamenya rĩu ũguo rĩu nĩguo andũ nĩ mamenya kĩrĩu mendaga story icio very cia sympathy atĩ mũndũ aikirio ngojeti anga nako anga nĩ aramirio agaikio icembe no kwĩmenyerera but take note on this andũ angĩ rĩu kwĩna hunjano mamenyete andũ aya mena mbeca rĩu magongona maburekirwo magongona ithuĩ tũkũmũhe ũhoro wa we ũikare ũkĩmenyaga this is what is happening
twautie kumera ri 2020 ne 2021 kimera oi mwithare ni ndiga magogona matige ko tondu kuria andu magitikitio kuria andu metikitio guthi believe na guti undu ngimwika we wa follow ndukarehe gibindi guku we wa follow tiga gwitikira gukure gibindi guku tokira tikira kindu kiria gwikirwo igongona karanja ngina homa ruta igongona I like the way urameria atiriri ona utaramba gutumira muhunje ndwiteithie ambe witeithia ni ona matikandumire taru ndi na mwaka wa kanitha ndukambe kundumira ekoro witeithie wi nguri-ini amba witeithie ambe umire nigetha hota kumeria ciangi tondu ngiruta mundu irima we wi irima nwanyita tondu no njigue uru muno karanja ati ngona mundu hagio gibindi ati uyu ndatumire prophet Peter 10,000 na ndire kindu ndire tondu ndikirukia mabati macio ambe witeithie we baga indo ciaku waga ona wona hena kindu giatigara ri hebita ina ndukambe kuhe okondu kuhete ngina andu anyu abe mamu wanyu no anyita ni ndimeraga for genuine reason we ona it is necessary undeithie ri ambe wambe ike maundu maku we kanya mwe utigara ri ndugikiri ngirigere nigetha nani ngakihota gugithie no ndukama mundu mundigo kona ria ngiri magana guku kwina scammers ingi muno ino online kwasa YouTube ya kama sira mego ndakwira atiriri hena mundu ajidi ati hena mundu wikaga story we aikaraga afataraga aikare uguo acoke ethe andu amere we guthie kugona na we guthie kugona na we guthie kugona. Let me tell you brother, some of these people that moka ugudo ni dige gwathira page one yaku no wangeo ona wa mathima na ngai amwe ni nyendaga ngauga ai brother ria kwenda mataa makiro betri ria yathira tondu angi mathia makerana kwa ngui akaraja muni ahegwo mbeca taruna wecia ndoigana moka makanjira ni maenda guka kamera ati namba ya ngugi undu muurire na ni ukumunyita ka ndoyaga thimu muurire ariwe you know magathi makauga ku mundu ahegwo mabesa riu agathia karikuru tige kundi agathie magafuri ma stories thiuge ni waripirwo thiuge ni wanyitirwo ni mikora thiuge ni wakomera ni brother yaku kwaja ni mamenyete makai ukero we urabatoro wethaga story sana wethaga story no korwo we serious agathia akarikuru to wiki ta igiri agatura tacokera njigwe kana riu agekwa interview naku riu agoka ni kwarira twarega eri karakaria andeka story nginya karia kabahe mbeca hadi ni tha tukabahe mbeca ndi wacoka ukora story ya kurugwo ugacoka ukorera guku aranywa mesufa kwa aranywa Guinness iri ya moyo arangitaka ngugi riu ni ndateithika rie rutikora nake let us suppose the genuine people na rohaga gutongoragia yes atenda guikaro akirugaga akaruga guku tarua kire mundu mwe njwe ndatwiririe na ngitwiria na ngai na ngiro ni mundu muna ndigukwira no akena mundu cio uraretwo ga ngugi no ikuria ikaraga ndamana no aikaraga thome ori kimura bina makijira nigetha witikie prophet na ndukambe kwira ngugi thio turi hanana na nima ena ngina kagwika nyumba we nurika gwika nyumba ona nini ona thomeni no njikara na ukumuranga mahutini aikara Kandara constituency ena ngina kagwika nyumba na ti uru kagwika nyumba ndi na bara na kagwika nyumba ucio mundu ikarite wega no ni atiri mundu yakinya kugura kagwika ngiri 8 mundu mundu ina thina aca kaciwawa nana ngina mwiri tu wa wira no kira kuga ngaiketio cuma na kiga we watia imata awa manyu duma neguka duma niroka nanyita ngugi andu ni mamenyete thiri riu and let me tell you weka tware na mutumia uri ikarite hau akaiga ati wira wake ni kwiguithia areguithagia arathi yake guithia akiga ni ngaragu na wandu mona uguo ri aikirio ngiri baganda baiganonda ni ona ni ndathukuma mbeca ona magithukuma mbeca gukira we ona we umuhete channel ona gwa kameme ni mukiriagwo uguo ona ivu aoka gacoka akwira atiri ni hefe na uheraji akiuma ona rangi uri hakite uri hana we na wakanitha nderia ngai ajeheria tha icio citari na iria ndikwenda no utekirwo advantage even in church karanja aikorwo andu anyu riu ni maragutekira advantage what about a stranger herigite uka mutumia itanatharia kanitha na ndathomagira kanitha itanatharia uyu na ndiui nona gicuka ngugikara ukarora gicuka muno wona gicuka gimeikagirio guo eikirio guo acoke iname guo acoke ohengina matugwa umire matugwa nage ndundu riu ri no indikire muhunjia ndikire mari safu kahunjo kona ui kai pastor kai nikireire mathina maingi mu ni ndirari go muturire bata wa gutura ni baki riu we ta muhunjia ri mundu akwirite wagire kwa giko kiriko kamwe thina waku ni uriku ngina nyumba ndirite
Nkamũratĩria gwa mbia cigana ngiri 3 na nĩ mĩeri 6 au ikire kĩrĩa kũindukia rĩu gakĩmũra icio ndikĩona tondũ na kasaraka ndĩkinyĩte mũndũ aritũ nĩ maica nĩ acoke gĩcagi akambĩrĩria from the scratch kana mũndũ ahũre nguo Karanja ĩni ndĩmeraga atĩrĩ ni ndahũra nguo harwa ngina thurari na ki ngahũra thurari ngahũra agĩkorwo Mwangi nĩ arahota kwĩyakĩra nyũmba ya ihiga rĩ Mwangi ũcio nĩ arahota kwĩyakĩra nyũmba ya ihiga na nĩ disabled ena disability we Nyakangu thiũre nguo thiĩ hũra nguo we fua nguo utapata 500 hũra nguo kana we ona ndũngĩaga ona ngina mbeca ũngĩendia kamũtungo kana nyanya ona kĩona gatumia Karanja maija nyanya akara nyanya ithatu agaciga na cigana na mutumia wena miaka 70 no no araruta wira ukona mutumia ucio no uyu ni mundu very young no thina muranga tondu onio kwina avocado maria ma Mwangi wa iria marendio mahas thi ugurere ukiorinde ni ukwendia maigana na ogo ni ona tongi thukuma na YouTube thi wethe kamera wambie ku record story ta isto recordaga kae ni urere tiwe ndigatiriri tondu ithu tutire wira nawe ona we thi wambiririe undu ambiririo kaundu ya gwitikira guikara oro uguo thi wambiririe no tamaka andu aria metha ni matikagirwo advantage tani ni ndikagirwo advantage muno ni andu muno na nderia tondu ndarikire kuona nginya riri nginya muikarite ugo me online tari ugo ringi ta kuria kameme-inĩ ukona mundu andika tafadhali nitumie tu ya sapa tu ona tariu nguo nie nawe haha anjiriria atiriri gwikuithanike Karanja watia imata awamanyu ona ndinamucokeria tondu amenya ni gitoi mbaya sana ona hena ukiraga hena mwanake murata wakwa ri hindino ya covid tore murata wakwa ri aturaga ni mandaguthaitha undumire ciringi 200 tu tondu ndato handu interview mana ndaga guthi wira ucio ni ukunjira wiritwo uguo gwika atia ni ugwika ati ndarikire kumenya atumagira andu ta 5,000 akiga praise Jesus Prophet Peter K Kafita Marisafi na kuomba kwa neema ya Bwana unisaidie na 500 niguo ninunue chakula na kuomba kwa unyenyekevu sana na utumira namba yake haya atumira andu na message ali atumagira andu ngiri icio ona andu ngiri imwe ni ma respond aratake mundu ucio na mbeca nyingi ena mbeca gida aikikarangaga gutumira ngino kamuthenya umwe mutumia umwe kuhura thimu akanjira atiriri kwero ati ngugi wa Karanja tondu ni muteithanagia nie mayakai nie ndire orona ki ari kurwo ahe kindu nigetha ciana ciakwa mwathani ire you as a person you have that especially hide mundu agweta food ray na mwana ri ngimutumira 1,000 thutha thiko ithano akihunda ringi nie ni njoni ndirakugia no ngumika ngemwasa atwo roho ni mwathani people are being taken advantage of beni kwa sababu mundu agweta irio ri na we maundu mere mahuthika Karanja irio na ndwari ndwari ona timeretie dawa nini ni ndirabatara unjike counseling toni kengwire ni prophet thimu iria ni njuka nyamukagira oro muthenya and sometimes they are andu aria ngiritie moke maikarire giti kiu ikarire tondu wathikiriria story iria marahena they are not adding up they are scammers marenda guka gutunya andu aya kwa mbeca ni matamaka ni ndigwite I won't allow that reke ngwire Karanja he undu njiraga and that word it have kept me it have really kept me be genuine just be a genuine person just be genuine ti ekone toru mundu ucio egutura hoyaga na goko gwiko story ni ndaturaga henagia andu tuteranaga na kari guti mundu ngitonga na mbeca cia kuheo ni kurutira wira moko fanya we taru tha icide ndurahunjia kuri andu makenda kugwa ku ikanitha-ini ni ndahunjia toru riu ucio niguo wira uria Ngai akuhete mundu ati makenda kugwa ni ukenda kugwa we ni urona matiranyita kiugo so we need to people andu itu gutire mundu tongaga ni tondu wa kuhenania ima you know kuhenania gutingi guteithia it cannot help you tondu riu menya atiri ukuhenia mundu haha gutumire 2,000 ciake waria thithino ya mundu ucio na maheni kiria mundu ahandaga no akagetha no henania muthe nduri murwaru rucio rware wende uteithio ucio na andu ni makoiga ni twaguteithirie na hindi ndugakorwo kibatara uteithio ucio takasuri karaka ngari it is bad but I feel it is so bad no andu ni maregete mawira gwen work no andu makamenya na riu ogwo igana ati mundu roka geka story oka haha twamuhoera uteithio ri ateithio ri agathia karikuruti andu angi tondu igure hena mwiritu specifically ethete andu ao 5 a family akamarikuruti akamera we guthi kuga story no
nawe kuga story ino nawe kuga story ino story cigathi cikaigirĩrwo channel-inĩ ciaigirĩrwo inyuĩ nĩ inyuĩ mũgatũma mbeca andũ acio magathi magacokanĩra magaikara wega makagũra mũgũnda they live good magaikaraga nginya gũkĩra rĩu marathukirie nginya andũ arĩa genuine exactly andũ ega tondũ kwĩna andũ ega mũno they are real people niĩ nĩkĩo sometimes you know let us focus on genuine things mundu ta ndangĩtũhenia nyũmba nĩ ngũni tũrona au nĩ ĩronekana na no gũti kĩndũ ta rĩu ithuĩ matingĩtwenda tondũ ithuĩ watũra nyũmba nĩ ngũu tũgagwakĩra nyũmba gũthiagwo site rĩu ndũngĩhenania ũragĩtũhenia nĩkĩ tũgũka nyũmba tuone mũigana wayo na tũgwakĩra ithuĩ tuore mabundi maku no marugĩire tũgagwakĩra ithuĩ na twagwakĩra tũgathiĩ ndũrĩ na thĩna wa nyũmba tũgathiĩ to macio nĩ mũndũ ũngĩhota nĩ mũndũ ũngĩhota gũprove onania atĩ nĩma mũndũ ũyũ nyũmba ĩyo nĩ ĩragũire na nĩ we no nĩkĩĩ tũmwakĩre aikare maica mega exactly not tikakara na nĩo macokaga kũhũrithia andũ mbara Karanja reke ngwĩre he mũthuri ũkwendete mũno akũrĩa gwĩtagwo Texas etagwo Mr. Ngaĩ na nĩ agũsupportaga mũno anjĩrĩ one thing I love about Ngugi wa Karanja akwendete muno na ungĩtagwo Wanjikũ wa UK akanjĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe nyendete wa Karanja nduage project gĩgũkũnina ingĩtĩkĩra ndwanyita woya kanyũmba ka mabati kanyũmba presentable kanyũmba affordable atĩ ndũgũtũra ũcagithagia nyũmba na mĩaka 8 within 2 weeks we are done with the project na people trust you so much thingio magũsupportaga otherwise kwa matigũtrust matingĩgũtũmĩra kĩndũ tondũ marona atĩrĩrĩ nyũmba nĩ wamba twathiĩ Kandara nyũmba nĩyo kũrĩa araikara ha nĩho tũrakahe indo warĩkia rĩ after 2 weeks ũkamera atĩ nyũmba nĩ yarĩ ũgeta Prophet Peter Kay ahingũre nyũmba so it is so genuine we are finishing with a very short but na tũkamera tũhei mbeca tiga kũheo ũyũ tũhei ithuĩ megũkũhenia sometimes makũhenagia magakwĩra atĩrĩrĩ aikara gĩkũhenagia akwĩra atĩrĩrĩ ndinatũmĩrwo mbeca hĩndĩ atũmĩirwo ngiri ta magana maya wamuria kwĩra ni ndũmĩirwo ro ngiri 5 ndũkũmũikia thimũ ũgacoka oroho arĩa andũ aku ũkamera rĩu tũkwendaga mũtũmĩre mbeca nĩgetha tũrĩkie project ĩno ũkaheana namba yake agatũmĩrwo igana agathi ũgũtũra tumaga kũu mũtumia ũmwe ũikaraga bũrũri wa America kũrĩa gwĩtagwo Texas etagwo Wairimu aranjĩrĩria aĩka kũrĩ ũndũ Ngugi eka tiga rĩu kũrĩa kũngĩaneka nĩ gũteithia that man that with disability na andũ nĩ marakenire nĩ ũndũ ũcio mũno Karanja ũndũ ũcio nĩ wahutirie ngoro ya Ngai mũndũ ũcio nona nĩ mũndũ nĩ komo boost wa boost already foundation nĩ arĩigĩte hau Ngai aragũteithia ũrarĩkĩrĩria people are so happy about that rĩu nĩ agwa ihwa wĩ muoyo njĩraga nĩgetha rĩrĩ they tell me makanjĩra gũi Karanja ũrĩa arĩkire na mũthuri ũcio atĩ mũthuri ũcio ndakaurĩrwo rĩngĩ na nyũmba yake ya ihiga rĩu Ngai thĩinĩ wa ũndũ ũcio kamũico karĩa tũbatiĩ kwĩra andũ memenyerere rĩ andũ arĩa maroka ningĩ channel-inĩ ũkona araroga channel ĩno agathiĩ rĩngĩ mũrũgarũgo arenda kũheana story ĩmwe nĩkĩ karĩ arona nĩ benefit ĩrĩkũ arona kũrĩ story ĩyo you know Karanja tarũ ni ndigũkũhitha andũ arĩa manjetaga channels I won't lie ndĩrĩ ũguo mona tũgĩtheka because we rhymed tondũ it was so divine ndiĩ timoti atĩ nĩ mũndũ wahũthĩkire nĩ Ngai tondũ kana andũ igana ikaga gũkũ ngina arũme na makaga gũka ũkona ũhoro ũcio hatirĩ ngĩra Ngai ndagũthaitha ningĩ mũndũ ta nĩkĩ gĩkorwo kana mũthũngũ mũhũtu mũndũ ũrarĩa kana no ũremwo tondũ rĩrĩ mũthũngũ ndikĩra moranie nake kana nĩ gũthoma ũtagĩthomire ndwanyita na niĩ ti mũndũ Ngai we mwenye akĩnjĩra kĩu nĩ gĩthima nĩrĩa njuka ona kana nĩ heo kanjage kũheo kanjage kĩ nĩ menya gĩkĩ nĩ gĩthima na nĩkĩo niĩ Israeli metwo mũtikananyui thima njĩra-inĩ maĩ mau njuge mũtikananyue na kũ niĩ rĩrĩa ũkangona gũkamenya tifita na ũkamenya ti Ngai wĩ thĩinĩ wakwa nĩ ngoma niĩ haha nĩ nyonagĩra Ngai ndanonera Ngai haha mũtũrĩ wa nacenjeria haha ona kiro nĩ nyongereirio haha thayũ rĩu ndĩragĩthi kũrora ngĩenda gwĩka atĩa kwendwo nĩ Ngai rĩu I protect this page because this is my place gũkũ nĩ kũnjũka ngahera andũ na makanyendera gũkũ makamenyera gũkũ I don't need to go like 1000 channels ũkarigwo ona wewe mwega tondũ tũkĩragia topic ngũrani no ũyũ arathiĩ na rũgano rũrũ agathiĩ gũkũ na gũkũ nĩ kwerera kwa nganga nĩ ithu arenda nĩ ithu arenda
Ano age kuona tondu rire korwo you know these people they are the same. They are the same. Oguo geciria mathia makauga ni ndamuhire ekwa ngugi igukwe ringi. I think wira witu nawe ni guikara tukiraga andu memenyerere muno. Ene memenyerere menyera igũborwo woi. Scammers they are all over. Turakura wimenyere kuma ro kwanyu mucii nginya ku urutaga wira nginya guku na ngina muciari waku ukimwe kindu kamuyaga ukimenyaga uria kwahana. Ndukage guteithia muciari muteithie muikagirie mbeca na kwa andu ka muime. No ni atiriri ona we wirore. Rora family yaku rora mutorero waku guraga froti. Do something nigetha na ngai aguteithie. Ona mari kumiga atiri enda mundu uri ungitora wiyendete. Exactly. Tau ni ndirakio ni ndiramekire mistake muno ati ni ndirakira aria ngina ndinde yakira. No gwaka Karanja. Ngai ana kurathima na egukurathima. Ngai uguo ru wambia gwakira cia Ngai God will provide. Ngai atakire arahara. Arahara ni agutumenyithia. Ni mathaithaga Ngai ngamwira mwathani ona ni ngwenda undirikane. Na nene ukuririkana. Of course. Karanja ndungi nduri muririkane. Ona Ngai ukwe toindo tutu nini yakwe gwakira mamu wanyu. Ona tigo guo ri ona andu aya gukorwo ati mani trust na makanyenda ri. They trust you. Ni andu manjite makwihokete ni andu ingi muno. Maugaga one thing they love about you. Ngiri cia andu ti umwe kana eri. They love your sincerity. Ukamere makinjikirie kanyamu na korona kanini mundu ona kanini. Ena mundu anjiria ati we thie na kuu muratara kuu uguo mbeca na bita kai mwendete mbeca kai ukwenda tugure mbeca mbeca ma tukira ngara ndareke tuikarite ha ona we rundu kanyitwo ri zaitani mbeca ri Saru nyumba itakire kuheo kuikaraga ungiheo itongina uri nyumba Oliver tongina anywe iria ti Oliver ri Olivia nitukenaga muno nitumwendete muno nitumwendete muno tondu nimutwendete na nimututhikagiriria na nitukenaga muno tondu wanyu niguo nikuga horo nigetha turikiririe na mundu mukamuikagiria kanyamu ithu tutimuhea kindu guku tondu na kindu gia kumuhe tutire by the way people may think that we are earning a lot of money mundu anjiria atiriri ati onire ngima guku aimbete ni ngasifu no it's not about that. Sometimes ndumere atiriri no na production isi guciika they are so costly tari oimirio muranga twi Ruiru mukawa uriku Ruiru witagwo Rainbow oimirie muranga agire story no so it's costly it is so costly na production you know ithu tutirenda ni Ngai ni aturathimite uguo no ngigwa no utuike kirathimo kuri thugi atiriri mundu re ni arutaga wira mo ona hari ndu ngenda kuga Karanja mbere ya bita amenyekete ri kondo hostile matingiamenyire muririkanage wakiro guo ukinjikiria kanyamu kayanagia ikiigire ora kana ugakinjikiria mwaki na waigua ona wina mundu ngi wina thina gutukira ri muteithie saidia lakini genuine person ugo horo hena taboya ne namba yaku nigetha maundu maku makirumbuio namba yakwa ndio irathi hau ni 0723661745 maritwa ma M-Pesa ukuri makima mafururi makuraihu ne Peter Baragu na Baragu ndemeraga ndari half cast ya Mumathai na Mugikuyu yes riu ri tugacokia ngatho cia manyama ni tondu wa gwitikira guka no muthi ndarire Karanja muthi ndikuhanwa kuhoya he ta naguo marandumire maruga tondu muhoyaga na ngui wa Karanja tuhoe tumeterie maratathi maratathi kwi andu me mabũrũri ma UK kuri me Germany kuri me US maruga twanyitana iho aritu ni mekoyo maratathi yes ni ndetha muhia muhia maingi ndirabwetha njira kuona ari araruria mitambo-ini muno muya maingi atirendete is my friend ni njamba njega ani njamba irakũra very potential na ni mundu very composed aragutuika ni ararumio muno kuri kindi mwiraga kio rumio nigetha ukure mwana itu na ndiamuria atiriri taru na kanitha ri by then ino ikorota kanitha ndikani uyu this is a church ithi andu matioka makarire huko makahona kai kanitha ni kari atia you give them hope makahonera ku riu ri ngira muye ndi mwatu one time ngimuratiga guoya igwa itigato ngira Jerusalem igwa na magui na matharia na maraya ri othe ri anja itura don't fear rubeje rugo tura turatheka na maraya tukahingirwa na magui turubeje twititwo ngui atugetwo maraya ucio ni mundu wicked ungitandwa Ngai maraya atia we honoka thie we wenda uke bebe riu ri tuhoere turikie riu ri tethe muhia ri muhia ni tukumwetha cio wengi tugeka na muhia hoera tu ngoro yake thayo muhia ni ukura he is doing very well akaina inia kirimba gia sayu renda kuga muhia ni mundu muthingu
muthia kirigo kioto gikarugama muno uthia niguo kioto gikarugama atheru turiukio tuumbo mwiri wa roho oya nĩ twagũkumia Ngai tondũ ũrĩa mũnene Ngai we wĩihũrĩtwo nĩ tha na ũtugi Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega nĩ twakwenda mũno rwa gũtũkinyithĩria haha Mwathani Jehova Ngai nĩ tũraku rĩgarimikĩte Mwathani twakwenda mũno Jesu thengi tondũ wa page yaku wa Karanja thengi nĩ tondũ wa TV na Mwathani wa muheire andũ manoka gũkũ makahona Ngai ndahoya ũrathime page ĩno mĩararamie mũthamaki our journey is now to 300k subscribers nĩ tũramenya Ngai no gũtũkinyithũkĩtie mũthamaki mwega ndagũthaitha ũrathime erori yaitũ Jehova Ngai meke maũndũ mega mũthamaki mwega mahotanĩre mbara gwata magerio toguo matwendete tũrawĩ Ngai wao tũromekĩte maũndũ mega mũthamaki nĩ kũrĩ na andũ matũmanĩte ihoya mũthamaki makuga marenda Jehova Ngai ũmonekere njĩra tu ya kũmahingũrĩra ũhoro wa maratathi angĩ me UK angĩ me Germany angĩ Mwathani me US Mwathani matũra marutaga wĩra mehithĩte tondũ matirĩ na marũa ma kũruta wĩra na magũikara bũrũri ũcio Ngai ndahoya ta ndungata yaku njoete moko na igũrũ ndĩna wĩtĩkia atĩ Ngai thĩ tũgũtigũikara mũno ũtatũmĩte maheo marũa mũthamaki mwega ndagũthaitha mahe favor ya kuona maratathi macio Jehova Ngai mona ngumo na ũgoci na gwĩkĩrĩrwo ciothe nĩ igagũcokera mũthamaki mwega ũngĩmahe Ngai no ngĩona nĩ kwagĩrĩire Jehova mahe tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku nĩ kũrĩ na andũ angĩ arwaru me thibitarĩ angĩ mena andũ arwaru Mwathani maretĩkĩria tuhonia Ngai mahonerie andũ aciao nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũrĩ angĩ mena macira Ngai thĩ tũromahotanĩra kũrĩ angĩ Mwathani mena mathirĩ marĩ na mathirĩ macio Jehova Ngai angĩ nĩ ciana iracoka cukuru angĩ mena arie cia nyũmba mahotanĩre Ngai tũnomeke maũndũ mega nĩ tũragũthaitha ũndũ ũmwe mũthamaki mwega mbura ĩno ĩraura Jehova Ngai ĩkorwo ya kĩrathimo ndĩgatware ndĩkanini andũ Mwathani tondũ we Ngai wa irathimo tũrathime no twĩke maũndũ mega Jehova Ngai tondũ we nĩwe tũkwĩhokete ndagũthaitha wĩtĩkĩre ona kũrathima kahari mwĩke maũndũ mega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa wĩra mũnene arutaga Ngai wa matu-inĩ ndathima Ngũgĩ rathima family yake rathima mũtumia yake na ciana ciake magitĩre no mahithe na tondũ wĩ mwĩhokeku o ciugo ciothe twaragia haha Mwathani ũgatũhithaga tũtikanone ũru Ngai tũgitagĩre kũrĩ thũ cia mĩoyo arĩa matwendagĩra ũru matikanatuone tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ nĩ gũtwĩka maũndũ mega twahoya favor ya gũtũrĩkania maũndũ arĩa Mwathani matarĩ mawĩra mahe mawĩra ma kĩrathimo andũ aya othe matwendete na matwĩroragĩra Ngai tũra wĩ Ngai wao Mwathani kĩrĩa gĩothe mũndũ arenda ũmahe tondũ wĩ Ngai mũtongu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ na Jesũ na roho kwa na gũcokia ngatho amen thank you so much na rĩtwa rĩa Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo nĩkĩ mena mĩkihe ĩno mũthũngũ athũngũ ringĩũka ta ingĩũka Kenya mabũrũri maya ma Kenya rĩ ũndũ wa rĩera otherwise nĩ ngũcoka kũrĩa ndaimĩte igakũgũrĩra chips niĩ chips ndirĩa chips nĩ ndĩe ngũkũ kana either choma chips ndakanio ũria kĩũria kĩngĩ kotara njũria ũhe mbia kari menya ndĩraigua wega nĩ andũ arĩte food poisoning twana ikaranga gĩthiĩ kĩoro kana nĩ ahĩtĩirie anabii ibanjia botige gũthiĩ hata tukiuga atĩ kari nĩ araharwo kari kũharwo mĩtambo-inĩ rĩu maũndũ twambũrĩte kamwĩroreri ũrĩa kũhana reka tũroiga nĩ twaragia matoni akahingũrĩrwo tũtirĩ ũringa nĩ tũrarehete kahari tũkamũhe mwana harĩa ena mũtumia ũrokĩte gũkorwo tũrĩ hana mwana rĩu kahari arĩindagia mwana tondũ nderĩra mĩtambo-inĩ tondũ mwana nderĩra na mũndũ ũcio nĩoka na mwana nĩ kũharĩria harĩrio nĩ Ngai rĩu ũngĩona mbia kũneo ciana rĩ nĩ kũharĩrio harĩrio nĩ Ngai nĩ arĩgia twana ĩni na acokagie ngatho nĩ karamũthugumĩire thank you tũrara hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda God bless you amen